O uria matuko marathiĩ matirũkĩte noguo kũragĩa na gũcenjia kwa maũndũ, thogora wa mũtũrĩre naguo ũgatindĩkĩrĩria aingĩ kona-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka maya mothe, mĩonere ya mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ nĩ ĩcenjetie. Mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ tũkĩrũmbũiya ũgima wa meciria kũrĩ arũme na arĩa makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩnene mĩciĩ-inĩ, tũrenjera na kinyi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mathĩna ma meciria kũrĩ o na arĩa twaranĩirie nao marĩ na maya ma kuuga. Kĩndũ kĩrĩa mũno kĩracangĩra arũme magakorwo na problem ya mental health ambayo nĩ maũndũ ma hakiri kũmathumbũra rĩ, nĩ maũndũ economic nĩ kuga nĩ maũndũ ma mbeca. Ũgakora maica nĩ mambatĩrĩire mũno. Responsibilities nĩ nyingĩ, nĩ ũrathomithia, nĩ ũragũra irio, nĩ ũragũra kĩ, watuũria indo icio ciothe rĩ, cigakorwo na goro nginya kũrĩ ũrĩa we ũhonaga mbia. Na mũthuri ũcio mũrigo wothe nginya cukuru nginya maũndũ mothe nĩwe wagomeirwo aigĩrĩirwo, acoka avutwo wĩra na nĩ mabiũ nginya mabiacara nĩ mũrona methe mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ ti kwega, bũrũri ti mwega tondũ biacara ciĩ thĩ, ũguo na depression na ũhoro wa mental health nĩ wĩingĩhĩte mũno, nĩ kuongerereka ũrongerereka kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Tirenda gũtiga gũikara ũrĩa maraikaraga, ũkĩgeria kũ-maintain ũguo rĩ, ũkagĩa na thĩna, no nĩ thĩna ũtaroneka na maitho. Rĩu tũikarangĩte o ihinda rĩrathiĩ na mbere ũgĩtuĩka damaged nĩ ũndũ ũyũ rĩ, rĩu ũgoka ũgakorwo nĩ wagĩire nginya thĩna wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo ũrona arũme aingĩ gũkũ ũracemania na mũndũ ebara nĩ ũmũringaringe nĩgetha igue one nĩ mũroranĩte no meciria matirĩ hau. Kũhũrwo na kũimwo mĩeke ya kwĩyaria arĩ cio ikuĩte mbũri ta tha, nao aingĩ magetigĩra kwĩitũrũra, thĩna ũrĩa ũthegeaga makĩria na amwe magekora maingĩrĩte na mũtondo-inĩ wa njohi. Arũme rĩrĩa marahũrwo matiĩtĩkagĩra kwĩyaria tondũ nĩ marĩ thoni. Mũndũrũme nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ aiguaga ũcamba ũrĩa akoragwo naguo rĩ, ndangĩenda nĩ arĩ kaũndũ kau akaigua angĩaria atĩ mwana ume kuga nĩ arahũrwo nĩ mũka. Ũkonaga ũndũ ũcio nĩ akiraga mũno, ona mĩcemanio-inĩ ũkonaga no gũkira arakira, akuaga na thĩna wake. Na korwo arũme biũ no mumĩre, arĩa mũhũragwo to ti inyuothe mũkĩhũragwo, arĩa mũhũragwo umĩrai, uga nĩ ũhũragwo baba ndũkũrio, uga nĩ ũhũragwo ũteithĩke. Ĩ hihi harĩ maya mothe nĩ itemi rĩao gũtigĩrĩra arũme nĩ macokereria ũgima wao wa meciria. Ti wĩra wa mũndũ ũmwe, no nginya mũkorwo mũrĩ inyuothe. It's a concerted effort. Inyuothe mũkanyitana, we ũkagitĩra mwana waku, ithuĩ tũkagitĩra mwana witũ na arĩa angĩ makagitĩra mwana ũrĩa ũngĩ. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ arũme nĩ morĩtio kwĩyenda, kwĩyaria rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩguo kũgitĩra aingĩ kũrika mũtondo-inĩ wa mũrimũ wa meciria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.